Itũra-inĩ rĩa Ngeca kaunti-inĩ ya Kiambu turacemania na Ndirango Gathiaka uria wagĩire na thĩna wa higo kumana na mũrimũ wa cukari na gũcũngĩrĩria we gũcenjio higo. By 2012 niguo nda recognized ndina kidney failure. By 2014 niguo ndathire ngĩgĩka kĩndũ gĩtagwo kidney transplant. Nĩ ikinya rĩateithĩrĩirie hanene kwagĩria mũtũrĩre wake ona gũtuĩka no nginya anyuage ndawa cia gũteithĩrĩria kũiguithania higo ĩrĩa aheirwo na mwĩrĩ wake. No yo njĩra ĩrĩa tũĩ ya gũthondeka mũrimũ wa higo ũrĩa ũranid gũthambio higo. Tondũ mũndũ anacenjio higo maica make macokaga ũrĩa marĩ mbere. No nĩ twendaga kũririkania andũ atĩ wacenjio higo ũgũtũũra ũnyuaga ndawa iria citũmaga higo ikare mwĩrĩ-inĩ waku. Ndawa ici inyuagwo o muthenya maica marĩa mothe ũgũkorwo na higo ĩyo. Rũgano rwa Ndirango rũtirĩ na ũtiganu na rwa Nyambura kuma itũra rĩa Kahawa West ũrĩa onake wacenjirio higo mĩaka 3 mĩthiru. Ndathi India rĩ nĩ ndagĩire na thĩna mũnene tondũ ndiratuĩkire to transplant theri gwĩkwo no mũhaka marute higo cierĩ. Ndarutwo higo ĩmwe ngaikaranga ngarutwo ĩno ĩngĩ njoke ningĩ njĩkwo transplant. Marĩhi ma gũthambio higo nĩ ũmwe wa motungata marĩa maheanagwo rungu rwa mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ wa thirikari nĩguo NHIF. No wacenjio higo no nginya wĩhangie gwetha mbeca cia kũgũra ndawa, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte amwe ao gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩona ndawa ici kuma mabũrũri ta India kũrĩa thogora ũrĩ thĩ gũkĩringithanio na gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ kwĩ goro mũno nĩ maita 3 ma bei ya India kana ona rĩngĩ mana right now nĩ maita 4. Ũtangĩciona Kenyatta kũrĩa rĩngĩ gũgũkorwo kwĩ fair na Kenyatta ndũngĩheo ndawa nyingĩ no ũheirwo cia mweri ũmwe. Ndĩrethaga andũ arĩa marathiĩ India ngagĩthaitha mũndũ na ti othe maretĩkagĩra tondũ mũndũ oigua nĩ ndawa egũkua ndaramenya kana nĩ drug njũru aingĩ nĩ makĩng'athagia. Ndawa ici na nĩ nyingĩ ciĩ goro na kaingĩ nĩ twĩraga andũ no maka mũndũ rĩu akebanga ũndũ ndawa icio arĩmĩkaga sure nĩ aracinyua. Tondũ ũngĩaga kũnyua ndawa icio higo ĩrĩa ũkũnetwo kana higo ĩrĩa wekĩrirwo nĩ ĩtuĩkaga rejected na ĩgathũka ũgacoka macini-inĩ. Hamwe na kũnyua ndawa nĩ mabataranagia gũikara makĩonagwo nĩ ndagĩtarĩ mahinda kwa mahinda na no nginya makorwo makĩmenyerera na njĩra ya kũrĩa wega na kũiga ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ ũndũ woguo ndarĩ na cyst he test nyingĩ njagĩrĩirwo kũroragwo tondũ cyst ici no ithiĩ kũndũ kũngĩ no ciume thĩinĩ wa ũguo ciumire kidney-inĩ no ithiĩ kinya thĩinĩ wa liver no ithiĩ kinya thĩinĩ wa spleen. Ũkagĩa na mũtaratara wa gũka thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ makaroraga higo yaku njerũ rĩrĩa ĩraruta wĩra, makaroraga ndawa icio ũranyua kana nĩ njiganu mwĩrĩ-inĩ waku tondũ ndawa icio irutaga wĩra na ũrĩa ciganĩire mwĩrĩ. Tũgacoka tũgagũtara ũrĩa ũrĩrĩaga irio na mũikarĩre waku nĩgetha higo ĩyo ndĩkarehe thĩna. Arĩa marĩ na mathĩna ma higo nĩ amwe gatagatĩ ka arĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rugĩte marĩ ũgwati-inĩ mũnene rĩrĩ kũrĩ na COVID-19 na ũguo no nginya memenyerere makĩria na gũtigĩrĩra matineiga ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ta rĩu tũhana ũguo na kumagara nĩ hinya tũkoragwo twĩna guoya tondũ ningĩ rwara kinya homa even before the COVID no ĩndige thĩ not like any other person. Ona ndanathiĩ nduka-inĩ ngaiga mwana wakwa ndakanenderio atarĩ na mask na nĩ moĩ they know how strict I am. Ĩratũmire rĩu tu encourage arwaru aitũ arĩa matena thimũ magerie gũtũmĩra thimũ ciĩna application ĩrĩa ĩngĩtũma tũhote kwasiliana nao through mobile application. Kũremererwo nĩ mũrigo wa ũrigiti nĩkuo gũcũngĩrĩirie Ndirango na angĩ 5 kũnyitana na gũikia ihoya kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩ maũndũ maritũhĩte makĩria makĩenda mecirio na arĩ mekĩrwo mũbango-inĩ wa NHIF nĩguo mĩtũrĩre yao ĩhũthahũthe. Na tũkarũgamagĩrwo maũndũ ma ndawa na test ta icio twĩkaga. Twĩta mandagĩtarĩ a higo twoyagĩra NHIF o mũthenya nĩgetha mahutio handũ nĩgetha metĩkĩre kũhingũrĩra mbeca iria igatũma arwaru aitũ monage ndawa raithi. Nyambura na Ndirango mararũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya arĩa maikaraga mĩtũrĩre mĩritũ kumana na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ na rĩrĩ maũndũ maritũhĩtio makĩria nĩ mũrimũ wa COVID-19 marauga kĩrĩa matigĩirio no mwĩhoko tu o magĩetagĩrĩra thirikari ĩmarore na ritho rĩa tha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.